Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya. Andũ aya nĩ mehokekete kũgerera thimũ-inĩ ici ciakwa indo iria nyitĩte cia maciaro ma mbere, na no harĩ indo iria njetereire cia maciaro ma mbere. Mwathani nĩ maciaro ma mbere, nĩ magũgũteithia, nĩ magũkũgocithia. Na tondũ wĩ Ngai, nĩ kũrĩ marutĩte na ngoro na meciria, tondũ nĩ moigĩte no mekũruta. Nĩ kũrĩ marutĩte na igakinya. Jehova, ndathimĩra andũ aya. Aya marutĩte na meciria na ngoro, na aya marĩtie na tũnua makoiga no mekũruta ona gũikare atĩa kana atĩa. Jehova, ona arĩa twarĩtie nao na makehoya, na tũkarĩkanĩra ũrĩa tũrĩkanĩire, othe ndamaiga guoko-inĩ gwaku. Maririkane Ngai. Ndirikanĩra athuri aya na atumia, ndirikanĩra anake aya na airĩtu. Aya mehokekete, tũkaranĩria, tũgacokanĩria, na aya marutĩte, na aya makinyĩtie, othe ndamaiga kĩgongona-inĩ. Aya tũcirĩte na tũkaiguanĩra. Jehova, aya marutĩte na arĩa matarutĩte na no mekũruta, me kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ndarekereria hinya wa kĩrathimo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ kũrĩ wandeithirie, ũkĩnjĩra ũyũ waruta na ũhinga mũnene, macio timo maciaro make ma mbere. No ũkĩnjĩra ũyũ nĩ ũici, mũrekere, marekere, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Nĩ thengiũ Ngai kĩgongona kĩa ma. Nĩ kũrĩ mbeca itũmagwo paybill namba-inĩ, ũkaigua nĩ waiganĩra nĩ maciaro macio ma mbere. Nĩ kũrĩ ingĩ itũmagwo call, Ngai ũkaria na mũgambo mũnene, ũyũ nĩ ahenania. Jehova, ndũkarekererie roho wa Anania kĩgongona-inĩ, tondũ nĩ kũnina ũninaga. Ndũkarekererie roho wa Safira kĩgongona-inĩ, nĩ ndaũkania. Roho wa maheni, nĩ ndaũkania. Roho wa kũhenania, nĩ ndaũkania. O gĩcunjĩ nĩ kĩheo rĩtwa rĩakĩo, o ũrĩa gĩtariĩ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nyota o nyota wa kĩndũ, ũnyotoragwo no kĩrĩa mũndũ anyoteire. Arĩa manyoteire kĩrathimo na nĩ mehokekete Ngai na kũruta maciaro ma mbere, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Hingũra mĩrango ĩno, Jehova. Na waya mahandĩte roho wa Anania na Safira, maiguĩrĩre tha no mahe ihinda rĩngĩ. Nĩ maigua na nĩ manyita na nĩ mataũkwo. Na Ngai wĩ Ngai. Ngai wĩ Ngai. Nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũnguũragĩria maũndũ marĩa mahithe. Nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũnguũragĩria ũhinga ũrĩa andũ aku marĩ naguo. Na nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũnguũragĩria arĩa umĩranĩtie ngoro nao matarĩ ũhinga. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa andũ arĩa mokĩte kĩgongona-inĩ moimĩte mabũrũri ma nanja, ona makerehera maciaro mao ma mbere direct kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church itũra rĩa Njatha-inĩ, makoiga mbeca ici nĩcio tũthũkũmaga mabũrũri-inĩ marĩa tũrĩ, tũrathimĩre cio cirĩ maciaro ma mbere. Ũyũ nĩ wĩtĩkio, ũyũ nĩ hinya waku, ũyũ nĩ ũtorania waku. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũguũrio ũrĩa mahete. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ndamahitha moko-inĩ maku, na ndetĩkia wĩ Ngai. No ndagũthaitha, mũrĩithi mwega, tũrĩa Musa thaithanagĩrĩra Isiraeli, ndũkareke roho wa Anania, ndũkareke roho wa Safira wonekane kĩgongona-inĩ gĩkĩ kũrĩ andũ aya, nĩ tondũ nĩ aku. Ndũkareke Mwathani, ndũkareke. Nĩ ruo rũnene ũrerete mwana akagimara, agacoka karora mwena wa ũmotho kana mwena wa ũrĩo. Nĩ ruo Mwathani, nĩ ruo mwana kũnyarara kĩgongona, nĩ ruo Ngai kĩgongona kĩnene. No we wĩ Ngai, ndũkae kũrekereria ũruo na ũrĩkũ ũmakore. Nĩ ndahera mawĩhia na mawaganu ma athuri aya,
na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa wĩra wa moko ma andũ aya, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa maciaro ma mbere marĩa marutĩte, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa icunjĩ cia 10 iria marutĩte, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa love offering ĩrĩa yothe marutĩte, magongona mothe marutĩte, indo ciothe maheanĩte, ona aya maiguithĩtie roho wa Ngai ũru, magĩtua nĩ ũgĩ mũno na nĩ ara mũno. Jehova, maiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ andũ aku. Nĩ ndahera mawĩhia na mawaganu mao, nĩ ndahera mũrĩithi mwega, nĩ ndahera Ngai wa igũrũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, Jesu kĩgongona kĩa ma. Mũndũ angĩmenya nĩ ahĩtĩtie, Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ kumbũrwo imbũraga ũndũ ũrĩa ahĩtĩtie, nĩ gwĩkekaga ũrĩa kiugo gĩaku kĩroiga. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndũkareke tũrũgame na maheni kĩgongona-inĩ, ndũkareke andũ aya maingĩrwo nĩ roho wa Anania, ndũkareke Mwathani. Nĩ ndarega gũthika mbeũ njĩthĩ, nĩ ndarega gũthika athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ngai, nĩ tondũ wa kũrakaria roho mũtheru wa Ngai, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndeiga moko-inĩ maku Mwathani, njũĩ we nĩwe mũrĩithi mwega, njũĩ we nĩwe Ngai mwene ũhoti, njũĩ we nĩwe Ngai mwene thayũ. Tungata ũyũ wĩ moko-inĩ maku, mũthenya wa ũmũthĩ tindania nani na ũngitĩre kũrĩa guothe ngũthiĩ. Jehova, nyita guoko arĩ we. Andũ aya makiumagara na makĩhũndũka, manyite guoko arĩ we, tondũ wĩtagwo Ngai. Twĩ harĩ we Mwathani, ngĩkwĩra nĩ thengio, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ, ndahoya ndetĩkia ona ndacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Tabarĩra ĩno nĩ njagĩrĩru kũrĩ mũndũ o wothe. Ũkĩrĩ mwega hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, wĩho na wĩna thayũ wa Ngai na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna ũtugi wa Ngai na ndĩna thayũ wa Ngai, na ngerirĩria gũikara kiugo-inĩ kĩa Ngai ũrĩa wanjĩtire, Ngai ũrĩa wathurire na akĩnyamũra. Wĩ karibu sana, twĩ thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai, na twĩ thĩinĩ wa ũtungata ũrĩa tũhetwo niĩ nawe nĩ Mwathani wa mahoya ma hwaĩ-inĩ, na tũkehokerwo gũtungata hamwe nawe, tũkehokerwo hinya wa Ngai hamwe, nĩgetha twarĩrĩrie ũthamaki wa Ngai, nĩgetha twarĩrĩrie kiugo kĩa Ngai, nĩgetha twarĩrĩrie ũhotani wa Ngai, nĩ tondũ Ngai witũ nĩ mũtugi. Ngetwo Bishop John Gĩthirĩ, na ngakena nĩ tondũ wa kũmenya Ngai witũ nĩ ahonoketie na akamenyerera. Wĩ karibu sana arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, ona arĩa marĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja, mwĩ karibu sana, na Ngai witũ amũrathime, amũririkane, amũtoranĩrie na mũiyũrĩrĩrwo nĩ wega na ũtugi wa Ngai. Thayũ wa Ngai ũroikara hamwe na inyuĩ, ũtugi wa Ngai witũ ũroikara hamwe na inyuĩ, kĩĩrĩgĩrĩro kĩa Ngai witũ kĩroge igũrũ rĩanyu, na Ngai witũ aromũhumba riri wake na tha ciake. Harĩ ũrĩ ũrohotanĩrwo nĩ Ngai, ũroririkanwo nĩ Ngai, wĩra-inĩ ũcio ũraruta, ũndũ-inĩ ũrĩa ũreka, na ũrĩa wĩrĩgĩrĩire, wakorwo nĩ wa kũgocithia Ngai witũ, ũtoranĩrio na ũhotanĩrwo nĩ Ngai. Ũkiumagana na ũkĩhũndũka, tha cia Ngai irokorwo irĩ hamwe nawe, riri wa Ngai ũrokorwo ũrĩ hamwe nawe, na ũtorania wa Ngai witũ ũrokorwo ũrĩ hamwe nawe. Wakorwo wĩ mũciĩ, ũikarĩte thĩ ũkĩrorera Theophilus TV, Ngai akũrathime mũno, na wamũkĩre kĩrĩa wĩrirĩirie, wamũkĩre ũtugi wa Ngai, wamũkĩre hinya wa Ngai, na wamũkĩre thayũ wa Ngai. Mwathani arogocwo mũno.
Karibu sana thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai, nigetha tũigue kiugo kĩa Ngai, tũthaithe Ngai hamwe na tũhoe Ngai hamwe. Rekei twambĩrĩrie na mahoya hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ, na nigetha tũthiĩ na mbere na ũrutani ũrĩa Ngai witũ atũhete na ũrĩa tũrekereirie thĩinĩ wa kũguũrĩrio. Rekei tũhoe. Tũkũhoyaga nĩ tondũ nĩ ũcokagia mahoya maitũ Ngai. Tũkwambararagia nĩ tondũ nĩ ũiguaga na wĩ mũthingu na wĩ mũtheru Mwathani, na nĩ tũmenyaga thĩ ĩno yothe nĩ yaku na igũrũ nĩ rĩaku. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe na gũtirĩ ũhotani ũngĩ ta waku. We wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha, wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi. Nĩ ndakũgoca mũno Ngai, na ndakwambararia mũno, na ndagũtũgĩria mũno. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru Ngai, na nĩ rĩrĩ hinya na nĩ rĩrĩ ũhoti. Wĩ mwagĩrĩru maũndũ-inĩ mothe Mwathani, na nĩ ũrĩ hinya Ngai kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru. We Ngai kĩgongona kĩa ma nĩ twakwĩnyihĩria mũno. Ndagoca rĩtwa rĩaku nĩ tondũ nĩ itheru na rĩ hinya, mwene thayũ, we mwene ũhoti. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, arĩa tũgomanĩte thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ Mwathani kĩa mahoya ma hwaĩ-inĩ. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na ndatheria kĩgongona gĩkĩ na mwaki wa Roho Mũtheru. Twĩtigithũkanĩtie na mbara ciothe na ũru wothe wa ndaimono, tũgetigithũkania na mĩbango yothe ya ũrĩa mũũru. Gĩconoko gĩothe gĩa Saitani nĩ twĩtigithũkanĩtie nakĩo, Ngai wakwa Mwathani wakwa, na tũgetigithũkania na thoni iria ithagathagwo nĩ andũ arĩa magũthũire. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu kĩgongona gĩtheru. Ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Ndahoya kĩrĩndĩ gĩkĩ kũiguĩrĩrwo tha nĩwe Mwathani. Arĩa othe Mwathani maranjĩrorera marĩ o kũrĩa marĩ, ndaria kĩrathimo Mwathani. Ndarekereria ũhotani igũrũ rĩao. Ndarekereria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩao. Ngai wakwa Mwathani wakwa, kiugo gĩaku reke gĩtongorie andũ aya, kĩmarĩithie maũndũ-inĩ mothe. Kiugo gĩaku nĩ kĩrĩ hinya mũingĩ o tawe. We nĩ ũrĩ hinya mũingĩ o ta kiugo gĩaku. Twĩ moko-inĩ maku Mwathani, tũmenyete we nĩwe thayũ witũ na nĩwe gĩkeno gitũ. Kiumia gĩkĩ tũkĩambĩrĩria mahoya ma hwaĩ-inĩ, twerirĩria ũkorwo wĩ Ngai witũ, twerirĩria ũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ, twerirĩria ũtwarane hamwe na ithuĩ. Ngai kĩgongona kĩa ma, ĩtĩkĩra gũtũruta kũgerera Roho-inĩ waku Mũtheru. Ĩtĩkĩra gũtũthomithia kiugo gĩaku Mwathani, nigetha tũikare njĩra-inĩ ciaku na ma. Thĩ ĩno nĩ ĩthothanĩte na ĩgathũkana mũno. Waganu nĩ ũingĩhĩte mũno na rĩu ũhanĩte ta baconi. No nĩ twahoya gũtigithũkanio na waganu wa thĩ ĩno Ngai. Nĩ twahoya gũtigithũkanio na mehia ma thĩ ĩno. Tũhoete gwĩtigithũkania na ihiko cia arũme kwa arũme, iria irongerereka mũthenya na ũtukũ. Ngai twĩtigithũkanĩtie na ihiko cia atumia gwa atumia, iria irongerereka mũthenya na ũtukũ. Waganu ũyũ ũrongerereka nĩ tondũ wa irio cia rwĩga rũmwe. Ũrongerereka nĩ tondũ wa waganu na andũ kwĩyenda. Kũriganĩrwo nĩwe na kũriganĩrwo nĩ Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo. Jehova tũthare, no tũthare biũ. Twĩtigithũkanĩtie na ũhoi wa mĩhianano ũrĩa ũrĩ kuo thĩinĩ wa thĩ ĩno ya Ngai. Tũtirĩ ngwatanĩro na arĩa mahoyaga mĩhianano ithuĩ. Tũtirĩ ngwatanĩro na arĩa mataiguaga uge wa Ngai ũrĩa we. Tũtirĩ ngwatanĩro na arĩa matambararagia Ngai wa igũrũ. Twĩtigithũkanĩtie nao biũ. Ngai wakwa Mwathani wakwa, twĩtigithũkanĩtie na mĩhianano ya mĩthemba yothe. Ngai tũrĩithio tũtungate no tũmenyerere. Twĩtigithũkanĩtie na arĩa moraganaga, arĩa maitaga thakame gũtarĩ mehia ĩkĩte, arĩa moraganaga gũtarĩ wĩhia wĩkĩtwo. Twĩtigithũkanĩtie na aiti othe a thakame, arĩa Ngai kĩgongona kĩama matetigagĩra kũnũha na kũũraga. Matiũragaga nĩgetha marie kana meke ũndũ ũngĩ, no mũragaga nĩgetha monohe hekarũ ĩno yaku Ngai. Twĩtigithũkanĩtie nao Jesu kĩgongona gĩtheru.
Twĩtigithũkanĩtie na iti a thakame othe Mwathani, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Twĩ moko-inĩ maku Ngai kĩgongona kĩa ma, twĩtigithũkanĩtie na waganu wa mĩthemba yothe Mwathani, tũkĩohithania na kiugo gĩaku kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩcenjagia ona kana gĩkagarũrũka. Twĩtigithũkanĩtie na arĩa moinaga maathani maku 10, tũgakũhoya ũtũteithie na ũtũhotithie kwaga kwagarara kana kuna maathani maku 10. Reke tũgũteithie na tũkũgocithie Ngai rĩu kũrĩ mũthenya, nĩ tondũ nduma nĩ gũkeroka. Kwĩ hĩndĩ gũgũcingima na kũrĩ ũtheri, kwĩ hĩndĩ gũkũgĩa nduma kũrĩ ũtheri, na tondũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ matũ maitũ nĩ maiguĩte na maitho maitũ makona mawĩko maku. Tũgitĩre Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, tũgitĩre mwene thayũ, tũgitĩre mwene riri. Jehova, ndahitha athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, ona nyũmba yakwa, bamĩrĩ yakwa yothe ndamĩhitha guoko-inĩ gwaku. Arĩa tũciaranĩirwo na arĩa twĩtanĩtio nao othe ndamahitha moko-inĩ maku. Arĩa mumiranĩtie ngoro nao Mwathani ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Arĩa Ngai kĩgongona kĩa maunengerete arĩ ciana cia kĩroho, na arĩa ũthurĩte arĩa kĩgongona gĩkĩ ndamanengera na moko-inĩ maku. Arĩa matarĩ ũhinga ngoro Ngai maririkane no matoranĩrie. Arĩa matarĩ ungumania mũthamaki wa thamaki ndagũthaitha maririkane no matoranĩrie. Thara kiugo gĩaku Mwathani Ngai kĩgongona kĩa ma, tũhonokie kũrĩ ũru wa mĩthemba yothe Jesu kĩgongona gĩtheru. Tũririkane tu nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha to tũciarĩirwo mehia-inĩ ma thĩ ĩno, tũgakũrĩra kuo na tũkagimarĩra kuo mwene thayũ. Aingĩ aitũ nĩ twagaga kũiganĩra na tũkagĩa na roho wa kwagaga na kwanganga, no tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya mũrĩithi mwega, tũhotanagĩre maũndũ-inĩ mothe. Twanathinĩkanio, twanatiganio Ngai kĩgongona kĩa ma, rĩngĩ Ngai kĩgongona gĩtheru twanerekerwo no wanatũgitĩra. Indo citũ cianatharĩkĩrwo no wanacigitĩra. Ciana citũ cianatharĩkĩrwo no wanacigitĩra. Mĩciĩ itũ yanokĩrĩrwo no wanamĩhonokia. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, we ũtũraga muoyo. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. We ũthamakaga thĩ ĩno yothe na ũgathamaka matu-inĩ. Twahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe Baba, twahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe mũtheru wa theru, twahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe mũhonokia, nĩ tondũ tha nĩ ciaku no ũtugi nĩ waku. Hinya nĩ waku, we Imanueli wa Ngai. We ũratoririe thĩ ĩno yothe no ũratoria ũthamaki-inĩ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na ũtheru. Ũraikara guoko-inĩ kuo kwa Jehova Jire, ũtũũre ũtũthaithanagĩrĩra nginya rĩrĩa ũkũgĩra kanitha. Thĩ ĩno nĩ inamanĩte mũno, waganu nĩ ũingĩhĩte mũno thĩ ĩno Mwathani, no twahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe. Twahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Twahoya kũririkanwo nĩwe Ngai kĩgongona kĩa ma, we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia ona gũtarĩ hĩndĩ ũgarũrũkaga. Twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe, twĩ moko-inĩ maku we Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha, twĩ moko-inĩ maku we ũiyũrĩtwo nĩ ũhoti. Jesu tũrĩithie tũtungate no tũmenyerere. Tũkĩruta wĩra ũyũ reke tũgũtĩithie Ngai, nawe ũtũgitĩre no tũmenyerere maũru-inĩ mothe, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Twĩ thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai, na twĩ thĩinĩ wa ũtugi-inĩ wa Ngai, twĩ thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na ndĩrenda tũthome thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 10 harĩa tũkinyĩte. Tũthiĩ na mbere nayo kwambĩrĩria kamũra-inĩ ga 4, nĩ ngũcoka thutha hanini kamũra-inĩ ga 4 nigetha tũrĩkie yothe, na Ngai atũteithie tũhote kũingĩra thĩinĩ wa chapter 11. Hinya wa Ngai no ũkuonekana, no nĩngwenda tũthome references cigana ũna, na ndĩretĩkia Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ arĩ tha.
nituthomete ibuku rĩa kũguũrĩrio na tugathoma maũndũ maingĩ matiganĩte na tukaga gũtukania, tuthiĩte wega na tukarũmĩrĩra wega, no tugi wa Ngai ugakorwo uri hamwe na ithuĩ na tukaga kwagaga, tutiragaga. Ũguo wĩhokeku wa Ngai nĩ ũtwaranĩte na ithuĩ, nĩ ũkoretwo uri hamwe na ithuĩ, na hinya wa Ngai witũ nĩ ũkoretwo uri hamwe na ithuĩ. Guoko kwa Ngai nĩ gũkoretwo kũrĩ igũrũ ritũ, na rĩngĩ andũ nĩ magĩte gũtaũkwo, no guoko kwa ũgitĩri nĩ gũkoretwo igũrũ rĩaku. Guoko kwa Ngai kwa ũmenyereri nĩ gũkoretwo hamwe nawe, na Ngai witũ arokũguũrĩria na Ngai witũ arokũhotanĩra. Kwĩ mbara Ngai arũĩte ciaku, kũrĩ ũhotani Ngai onanĩtie waku, na Ngai arekereirie. Onawe ũkamenya na haha hatirarĩ hahũthũ, ũyũ nĩ Ngai ũhotanĩte, ũyũ nĩ hinya wa Ngai wonekanĩte. Mwathani arogocwo mũno. Ngai nĩ egũthiĩ agĩtũgĩraga igũrũ rĩa mũikarĩre na mũtũrĩre waku, na Ngai nĩ egũthiĩ akĩhingũraga njĩra iria nginya cianahingwo nĩ andũ, iria cianahingwo nĩ andũ arĩa metuaga ari na ithe witũ na tio, nĩ andũ arĩa metuaga ogĩ, nĩ andũ arĩa metuaga imenyi. Ngai nĩ egũthiĩ akĩhingũraga njĩra iria cianahingwo. Mũtũrĩre waku Ngai nĩ ekũreka ũikare ũrĩa arenda, na nĩ ekũreka ũgacĩre, nĩgetha thĩ ĩno ĩmenye wĩ guoko-inĩ kwa ũrĩa ũrĩ hinya. Ngai witũ nĩ atambũrũkĩtie guoko gwake igũrũ rĩaku, na nĩ njũĩ rĩngĩ hihi no ũhiũhe kwaga gũtaũkwo na kwaga kũmenya, no nĩ wega wĩmenye na wĩigue na wĩtaũkwo, ũmenye guoko kwa Ngai kũrĩ igũrũ rĩaku. Na Ngai nĩ arathara andũ arĩa marĩ ake, na nĩ kũrĩ andũ Ngai amũrĩte akũrũgama mahinda marĩa tũrĩ. Nĩ kũrĩ andũ Ngai athurĩte agũkorwo meho ũthamaki-inĩ wake ihinda rĩrĩ tũratũra. Rĩrĩ nĩ ihinda waganu wongererekete, waganu uhanĩte fashion cia nguo. Rĩu andũ na matikwĩhitha na gũtirĩ hĩndĩ ĩngĩ mekwĩhitha. Crusade cia hoi mĩhianano nĩ ikwambĩrĩria, na nĩ igũkorwo na mĩtano ĩna thauti njega mũno na ũthikĩrĩrie wega. Nĩ igũkorwo na mĩtano mĩingĩ na irĩ na thauti njega mũno, no Ngai witũ nĩ akũhe matũ ma kũigua na matũ ma gũtaũkwo thauti na mĩgambo ya thĩ ĩno na mĩgambo ya matu-inĩ, tondũ mũgambo wa thĩ ĩno nĩ ũkũnyorothwo na nĩ ũkũnyorotheka. Mũgambo wa thĩ ĩno nĩ ũkũiguĩka na ũiguĩke tarĩguo mũgambo ũrĩa mwega mũno, no ririkana maandĩko nĩ moigĩte matukũ-inĩ ma marigĩrĩrio andũ aingĩ magokaga makĩĩtaga na rĩtwa rĩakwa, andũ aingĩ magokaga othe rĩu ithuothe tũroiga nĩ false prophet, nginya onao maroiga nĩ false prophet, no maciaro nĩ mekũmenyekana. Ciama nĩ ikũringwo, mwaki nĩ ũgwĩtio igũrũ na ume thĩ mũkĩonagĩra, na andũ othe nĩ megũteng'era kũrĩa mwaki ũroima igũrũ ũkagwa thĩ. No wekindĩria kiugo-inĩ kĩa Ngai, tondũ nĩ harĩ ũrĩa gĩgũtarĩte, nĩ harĩ ũrĩa mũgambo wa Ngai ũgũtarĩte, nĩ harĩ ũrĩa kiugo gĩkĩ kĩa Ngai gĩkũhĩgĩtie. Tiga kũguoyoha. Mũini wa rwĩmbo ateithirio nĩ Ngai akiuga, nĩ njĩrĩtwo wega ndikanetigĩre imakania ciothe cia thĩ ĩno, tondũ ndĩna Jesũ rũgendo-inĩ nĩngenaga mũno, ndamenya ndigetigĩra thĩ one ngĩinaina, hinya wa Mwathani nĩ ngo yakwa. Bwana asifiwe sana. Twaruinaga ũguo. Ũguo rĩ, hinya wa Mwathani reke ũkorwo ũrĩ ngo yaku, thayũ wa Ngai reke ũkorwo ũrĩ ngo yaku. Mwathani arogocwo. Maũndũ nĩ megwĩkwo, maũndũ maritũ mũno,
ciama nĩ ikũringwo nyingĩ mũno na kũu nĩkuo kũrĩra nĩkuo gũthiĩ tondũ nĩ ũrona na nĩ ũraigua ũgeciria nĩ Jesũ ũrĩa we no ti Jesũ ũrĩa we. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũrathi ũrahinga na ihinda rĩrĩ ũrathi nĩ ũrahinga na njĩra nditũ mũno, na rĩu ũrathi ũrĩa ũrahinga nĩ wa kũhĩngĩca andũ a Ngai meciria, nĩ wa kũhĩtithia andũ a Ngai njĩra, nĩ wa kũhĩtithia ona arĩa amũre kwahoteka, na mũndũ ũrĩa ũrĩ matũ ma kũigua nĩ aigue. Bwana asifiwe sana. Ũgũtengerera ciama ũkorwo ũratengerera kaoti iria irĩ kuo, ũgũtengerera ciama ũkorwo ũratengerera arĩa amwe marathĩtwo marahingia ũrathi, ũgũtengerera ciama ũkorwo ũrahingia ũrathi hamwe na arĩa marahunjia marĩ false prophet. Mwathani arogocwo mũno, anabii mathara. Ngai arondeithia na ateithie ngoro ĩno yakwa na he gũkindĩria. Ngai aroteithia na ateithie meciria maya makwa na mahe kwagaga. Ũguo noguo nawe Ngai agũteithie na wage kwagaga meciria, wage gũtahwo meciria, wage gũtahwo ngoro. Mwathani arogocwo. Utige gũtengerania na ciama icio tengeranagia nacio tuko na muthenya. Wetagĩrĩra kĩama nyũmba yaku, ndũrĩ Ngai wetagĩrĩra. Wetagĩrĩra kĩama ũtũũro-inĩ waku, ndũrĩ Ngai wetagĩrĩra. Wetagĩrĩra kĩama kũrĩ ciana ciaku, ndũrĩ Ngai wetagĩrĩra. Ngai uyu arokuonia guoko gwake kũrĩ igũrũ rĩaku na nĩ agũthurĩte na agakwamũra. Kirĩrĩria ũtorie mathĩna ma mwĩrĩ ũyũ, kirĩrĩria ũtorie mathĩna ma thĩ ĩno, tondũ Ngai arĩ hamwe nawe, no ũtugi wa Ngai witũ ũrĩ hamwe nawe. Ngai nĩ arĩ tha nyingĩ na Ngai nĩ arĩ ũtugi mũingĩ, tondũ andũ no mekũhingũka maitho mone ta ũtarĩ Ngai-inĩ, tondũ ndũkĩrĩ mũtongu tao, ndũrĩ na indo tao, ndũrĩ na hinya tao. Ngai ti thahabu, Ngai ti fedha, no nĩ ciake. Na itikanagirio tungate Ngai, itikanagirie wambararie Ngai, itikanatũme rĩtwa rĩa Ngai rĩcambe igũrũ rĩaku, tondũ arĩa megũtũma Ngai witũ acambio nĩ andũ mahinda marĩa tũrĩ, gũtirĩ hĩndĩ mekuoherwo o rĩ kana rĩ. Ngai arokũhe matũ ma kũigua na gũtaũkwo mũgambo wake, na Ngai witũ arokũhe maitho ma kuona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Thayũ na ũtugi wa Ngai ũkorwo ũrĩ hamwe na inyuĩ, na kwĩrirĩria kũigua Ngai na kũmenya Ngai ũrĩa we kũrotwarana hamwe na inyuĩ. Mĩtano nĩ mĩingĩ ya andũ na ya Saitani, no rekei tũkindĩrie wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Ngai. To nginya tũtĩĩo nĩ thĩ, to nginya tũtĩĩo nĩ andũ, no rekei tũtĩĩo nĩ igũrũ rĩrĩa rĩtũtũmĩte thĩ ĩno. Rekei tũtĩĩo nĩ Ngai ũrĩa tũrekereirie gũkũ mũhuro wa riũa nĩgetha twarie ũhoro wa kiugo gĩake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai witũ amũrathime na Ngai witũ amũririkane maũndũ-inĩ mothe. Nĩ twatigĩrĩire ũhoro wa ngwa mũgwanja. Bwana asifiwe sana. Na mahinda marĩa ndĩreciragia ũhoro wa ngwa na marurume, nĩ twagwetangire nawe na tũkĩona ngwa twana cikuo ũrĩa itarĩ, marurume twana makuo ũrĩa matarĩ. No nĩ ngũgoca Ngai tondũ mĩgambo ĩrĩa yaiguĩkire thĩinĩ wa ngwa-inĩ ici, mũrũ wa ithe witũ Johana mwendwa erirwo ndakagerie kwandĩka ũndũ ona ũrĩkũ. Ta wĩcirie kana nĩ mĩgambo ya ruo kana nĩ mĩgambo ya thĩna. Ĩtanjĩrai atĩrĩrĩ ariũ na arĩ ithe witũ, mũkayo ũrĩa wonekire thĩ rĩrĩa Nuhu akire thabina wandĩkirwo nũ? Ta njokeriai. Mũkayo ũrĩa wonekire hĩndĩ ya Nuhu rĩrĩa akire thabina mbura yambia kuura andũ arĩa magĩkayaga rĩ, warekondirwo nũ? Mũkayo wa hĩndĩ ya Sodom na Gomora ariũ na arĩ ithe witũ wandĩkirwo nũ? Mbugĩrĩria ĩrĩa yagĩire kuo Sodom na Gomora rĩ, yandĩkirwo nũ? Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Gũtirĩ mũndũ wamĩrekondire, gũtirĩ mũndũ wamĩandĩkire. Mũkayo ũyũ kwandĩkwo nũ? Ngwa ĩno, mĩgambo ĩno ĩraruta nĩ ngwa mĩthemba, nĩ mĩgambo ĩrĩkũ? Bwana asifiwe sana. Neno ya kananio nĩ igũrũ yerwo ndũkandĩke
ciugo migambo iri loima ngoi-ini icio ndukagerie kwandika. Bwana asifiwe sana. Kiugo kia Ngai ni Ngai, na kiugo kia Ngai gutire hindi gigucenjia ona kana kigaruruke. Wihokeku wa Ngai nduri hindi gucenjia kana ugaruruke. Uthingu wa Ngai ona arume othe macenjia matuika atumia nduri hindi gucenjia kana ugaruruke. Ona atumia othe macenjia matuike athuri gutire hindi wihokeku wa Ngai witu gucenjia kana ugaruruke. Bwana asifiwe sana. Ona anake othe na athuri othe maingira ihiko-ini cia rume kwa rume, Ngai uyu ndecenjia, no kungaurania thi. Ngai witu ni mwihokeku. Ruo ruria rwiho na uru uria wiho no nduria wiho muhithe ni andu gwitua. Roho wa gwitua ni murekererie muno nginya igongona-ini. Andu ni kwihitha marehitha kihonoko-ini. Andu ni kwihitha marehitha kigongona-ini. Andu ni kwihitha marehitha kiugo-ini kia Ngai. Bwana asifiwe sana. Andu ni kwihitha marehitha wira-ini uyu. No Ngai ni atuteithie na Ngai atuhonokie na atumenyithie uria migambo yake tari. Ngai witu ni mwihokeku. Nindĩretĩkia Ngai na nindĩragoca Ngai wa igũrũ, tondu thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa Danieli maũndũ maingĩ marĩa tũthomete nĩ tũrathoma na tũkamaririkana mũno. Nĩ tũthomete ũhoro wa kũguũrĩrio tũkinyĩte 10. Nĩ tũthomete ũhoro wa Danieli na tũgathoma ibuku rĩa Sefania, na nĩrĩcokeretwo mũno mũthenya wa ũmũthĩ nĩ andũ makindirikania Sefania. Bwana asifiwe sana. No ni ngwendaga wambe woe muthamaki Nebukadnezaru umuigirire metha-ini. Wamuigirira metha-ini umwirorere. Ni ngwenda woe muriu wa Nebukadnezaru umuigirire metha-ini. Umwirorere tu wiharirie kumurutania. Athamaki eri ni mwana na ithe, no ni mairaga na makanyarara mugambo wa Ngai uria uri iguru. Ni mairaga na makahuthia uge wa Ngai wa Israeli. Ni manyararaga nginya kigongona kia Ngai, uthingu mationaga tari uhoro. Uguo ni makoragwo merutaniirie muno ariu na ithe witu kuherithia andu aria Ngai athurite na akamura. Ngai witu ni mwihokeku. Maitho ma Nebukadnezaru ni monire mwaki-ini, no matiataukirwo ni mugambo uria Shadraka na Meshaki na Abednego mariirio me mwaki-ini. Bwana asifiwe sana. Ndataukirwo na ndaiguire, no maitho ni monire, na ngwiciria ni ugutaukwo. Maitho ni monire tondu niwe waingiritie mundu gwitwo Shadraka na Meshaki na Abednego mwaki-ini. No thiini wa mwaki muraika uria waingirire mugambo ucio wari wa thiri, tondu ni uthingu woka gutharwo na ni uthingu woka kuhotanirwo. Bwana asifiwe sana. Mugambo uria waiguirwo ni mundu gwitwo Danieli, muriu wa Nebukadnezaru, muthamaki Dario ndaiguire uhoro wa mugambo uria Danieli ariirio irima ria miruthi. Mugambo wa guthira ndwaiguikire, no mwandikire wa ciara maitho ni monire. Mene tekera hari Belshazaru muri wa Nebukadnezaru
Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ maitho mekuona Ngai akĩringa ciama, no mĩgambo ya andũ arĩa thingu makĩhehererwo ũrĩa megwĩka thĩ ĩno ndĩkũigua. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Nĩ ihinda rĩa mũndũ kũrũgama, na nĩ ihinda rĩa mũndũ gũtua matua mega na marũmu, gũikara arũgamĩte wega kiugo-inĩ kĩa Ngai, athikĩrĩirie mũgambo wa Ngai. Mũgambo wa Ngai nĩguo gũkũheherera, ũkwĩre ona waikio mwaki-inĩ ũyũ ndũgakũmakie, ona waikio thĩna-inĩ ũyũ ndũkaigue wĩna ruo, na mũgambo ũcio ndũkũiguo nĩ kĩrĩndĩ gĩa thĩ. Nĩ maitho mekuona. Mũndũ ũyũ githĩ ndegũcurĩtio oragio, githĩ ndegũcurĩtie nino, nĩ tondũ wa ũthingu wa Ngai, nĩ tondũ wa ũtheru wa Ngai, gwathiĩ atĩa mĩkanda yatuĩkanga. Mũgambo nĩwe ũkũigua, no ũtaũku wa mũgambo nĩwe ũgũtaũkwo. Bwana asifiwe sana. Makoragwo marigicĩirie hau, ndakũhe ũhoro wa thamaki acio atatũ, ona Dario ndikũmũgwetete wega, Nebukadnezaru na mũriũ. Bwana asifiwe sana. Reke tuongerere Dario, mũgendi wa gatatũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndagũcokia hĩndĩ ya Nuhu, ndakwĩra mĩgambo ĩrĩa ya mbu ĩrĩa yoigirwo yarĩ mbu nene, no Nuhu athikagĩrĩrio mũgambo wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Mũkaya ũrĩa woigĩrĩirio Sodom na Gomora, nduma yoka nĩ tondũ wa kwaga kũgwatia matawa mao wega. Mũgambo wa kũrĩa gũgũthio ihonokero-inĩ warĩ matu-inĩ ma Loti. Ũguo we nĩwe Ngai ekũhe ũhoro. Tiga gwĩtĩkĩra kũiguĩrwo Ngai nĩ mũndũ, wĩ mũndũ mũgima. Rĩu ndũrĩ lebo-inĩ ya gũtanukĩrwo Serelati. Tiga gwĩtĩkĩra kũiguĩrwo Ngai nĩ mũndũ. Tiga gwĩtĩkĩra kuonerwo Ngai nĩ mũndũ. Wĩiguĩre Ngai. Bwana asifiwe sana. Wĩonere Ngai na maitho. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. We nĩwe ũkwĩiguĩra mũgambo wa ũrĩa ũrĩ hinya, ihonokero rĩakinya. Maitho mothe nĩ mekuona na nĩ mekwĩrorera ũkĩhotanĩrwo nĩ Ngai, no mũgambo ti wao. Mĩgambo ti yao, mũgambo nĩ waku. Bwana asifiwe sana. Ũmĩrĩru ti wao, ũmĩrĩru nĩ waku. Ũguo ũmĩrĩriai ariũ na arĩa ithe witũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ndĩretĩkia nĩ tũkũingĩra thĩinĩ wa mothamaki marĩa marĩ kuo. Nĩ tũkũingĩra thĩinĩ wa maũndũ marĩa marĩ kuo, na rĩu gũtirĩ na ihinda rĩa kũhithĩrĩra hĩndĩ ĩngĩ. Thĩ ndĩrahitha mawaganu mayo. Thĩ ndĩrahitha ũragani wayo. Thĩ ndĩrahitha ũhoi wa mĩhianano wayo. Thĩ ndĩrahitha arĩa me ihiko-inĩ cia arũme kwa arũme, marĩ athamaki marĩ ihiko-inĩ cia arũme kwa arũme, marĩ andũ me igweta arĩa me ihiko-inĩ cia arũme kwa arũme matirahitha. Na tondũ nĩ mbeca maretha rĩ, we thikĩrĩria mũgambo. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha.
thĩinĩ wa kũguũrĩrio 10 kamũra-inĩ kainya tareke njokere hanini. Na hĩndĩ ĩyo ngwa icio 7 ciaria ngiuga nyandĩke. Ciaria ngiuga nyandĩke. Ngĩigua mũgambo woima igũrũ woiga mohoro macio mario nĩ ngwa icio 7 mathingĩrĩrie ũtige kũmandĩka. Andĩka Bible study kulia, book study, andĩka Bible study. Mabuku nĩ maingĩ marĩa mathomagwo nĩ thĩ ĩno. Andĩka Bible study na rĩkuma wega. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Atĩ ngĩigua mũgambo woima igũrũ woiga mohoro macio mario nĩ ngwa icio 7 mathingĩrĩrie ũtige kũmandĩka. Bwana asifiwe sana. Mathingĩrĩrie ũtige kũmandĩka. Mũgambo ũrĩa mũndũ gwĩtwo Johana etareke ngũririkanie tũrĩ kũguũrĩrio-inĩ kwa Johana, na nĩ gũthiĩ arathiĩ akĩguũragĩrio rĩu nĩ amenyerire igũrũ, no nyite erefo ya igũrũ mũno kwaranĩria na igũrũ rĩerũ, kwaranĩria na Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũririkane mũno maũndũ maingĩ marĩa tũraria haha nĩ mũndũ ũraguũrĩrio ũrĩa igũrũ rĩtariĩ na ũrĩa igũrũ rĩhana. Ndũkae kũriganĩrwo, ndũkae kwaga gũtaũkwo. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩ mohoro macio mario nĩ ngwa, ũguo kwĩna mohoro mario nĩ ngwa. Mũgambo ũcio ndwarĩ wa kĩrĩndĩ gĩothe, no Johana tondũ nĩ andĩtwo kĩandĩki na akerwo andĩka, nĩkĩo eharagĩria kwandĩka. Tĩngĩcoka ngĩigua mũgambo woima igũrũ ũkiuga andĩka, maũndũ marĩa matarĩ hĩndĩ mategũkinya na maũndũ marĩa matarĩ hĩndĩ matekũhinga. No haha kĩrwo ndũkandĩke mohoro marĩa moima thĩinĩ wa ngwa-inĩ icio 7. Ũguo nĩ gwathwo arathwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai ũrĩa egwĩka. Rĩrĩa andĩkagĩra makanitha marũa, areheirwo o mũraika wa kanitha, no mũraika ũrĩa areheirwo tiwe wathĩkagĩrwo makanitha-inĩ, tiwe ũthikagĩrĩrio makanitha-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Kũngĩ nĩ arerwo andĩka na kũngĩ nĩ arerwo tiga, na wega no wathĩke, tondũ ũngĩthikĩrĩria mũgambo wa Ngai mũkũmbi no ũkũrane no ũmenye nĩ ũbatiĩ kũwathĩkĩra. Werwo thiĩ tiga kũria nderwo thiĩ nĩkĩ, kaĩ ang'ania marĩkũ? Werwo tiga kwandĩka maũndũ marĩa mangĩ mothe ngĩandĩkĩte, au nĩho tũkinyaga. Pride ĩgatũrĩa wĩra-inĩ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Akĩrwo ndũkandĩke, no ũririkane gwĩ kũndũ tũthomete akerwo andĩka maũndũ marĩa matarĩ hingo mategũkinya. Bwana asifiwe sana. Na mũndũ ũratwarana na Roho Mũtheru wa Ngai nĩ aiguaga Ngai, no nĩ ahingaga thĩ. Ti andũ ahingaga, nĩ thĩ ahingaga. Bwana asifiwe sana. Ndũkanamakio nĩ ũrĩa kĩrĩndĩ kĩroiga, ndũkanamakio nĩ ũrĩa andũ maroiga, makio nĩ ũrĩa ũraigua mũgambo na ũgagũtwarithia. Bwana asifiwe sana. Tondũ andũ aingĩ nĩ magaga kumĩria mbere yao wega nĩ tondũ wa gwĩtigĩra andũ, na makĩria metigĩraga athamaki arĩa marĩ hinya na arĩa marĩ igweta na itonga iria ciũragaga andũ arĩa mendete Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩkĩo guoya ũkaga
Johana akiaga guoya akimenya ndarwo gwa kwandika ni gwa kwandika, nderwo gwa kwaga kwandika ndi kwandika. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku atĩ na hĩndĩ ĩyo ngwa icio mũgwanja ciaria ngiuga nyandĩke. Ngwa nĩ ciaria ũguo kwĩna mĩgambo ya ngwa. Mũgambo nĩ ndaũigua na matũ makwa na tondũ ndĩ kĩandĩki-inĩ rĩ, reke nyandĩke. Akĩrwo aca mũraithe witũ ũcio ti ũndũ wa kwandĩka, tigana naguo. Nĩ kũrĩ mĩgambo yaku ya thiri ya gũgũtongoria ũthamaki-inĩ wa Ngai, na mũgambo ũcio ũbatiĩ kũigua arĩ we, na mũgambo ũcio ndũkenagia andũ arĩa mũriganĩtie nao, mũgambo ũcio ndũkenagia arĩa mũratwarana nao. Na nĩkĩo kuona ona ndungata ya Ngai Musa mũgambo aũgĩraga irĩma-inĩ, ti Isiraeli rĩaiguaga ũrĩa Ngai aroiga, nĩ Musa waiguaga ũrĩa Ngai aroiga, agoka kũmahe ũhoro, na mahe ũhoro makamũkĩrĩra, na nĩwe ũiguire mũgambo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũgambo wa kuohora na wa kũhonania mũndũ nĩ awĩiguagĩra na matũ make na akaũigua na ngoro thĩinĩ. Na Ngai harĩ ũndũ we gwĩka. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Johana akiuga andĩke, ngĩigua mũgambo woima igũrũ woiga, mohoro macio mario nĩ ngwa icio mũgwanja, mathingĩrĩrie ũtige kũmandĩka. Kũmathingĩrĩra nĩ kũmekĩra seal. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Mĩario ĩno yaririo nĩ ngwa ĩkũrekererio hĩndĩ ĩrĩkũ? Ngai witũ nĩ egũtũhe ũguũrio wĩna hinya mũno na ũũgĩ mũingĩ mũno wa kiugo gĩkĩ, ũguo twarana hamwe na ithuĩ. Ngai nĩ ekũrekereria ũũgĩ wake kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ũrutani-inĩ ũyũ, na Ngai ndakanareke thomithie ũrĩa andũ manathomithia kana ũrĩa ngwĩciria. Reke thomithie ũrĩa Roho Mũtheru wa Ngai arenda, na ũrĩa gũtariĩ ihinda rĩrĩ, na ũrĩa gũgũikara. Bwana asifiwe sana. Ithuĩ tũtirarorerwo mĩthenya na mathaa, ithuĩ tũtirathoma Thabatũ tu kana Sunday tu, tũgũthoma mahinda mothe marĩa magĩrĩru tũkorwo tũgĩka wega ũrĩa Ngai arenda. Bwana asifiwe sana. Tondũ ũguo nĩguo kiugo kiugaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo. Mũgambo ũrĩa waiguo nĩ mũndũ wotorania, mũgambo ũrĩa waiguo nĩ andũ kaingĩ ndũkoragwo wĩ wa Ngai. Mũgambo wa Ngai ũiguaga wĩ wiki, no ũtaũkagwo wĩ wiki. Tarorai thiomi cia mũndũ ũgwĩtwo Saũlũ, nĩkĩ gĩatũmire inoticeke mũno. Ũrĩa nĩ Saũlũ mũrũ wa Kishi ũrathioma gũthioma, na maũndũ marĩa athiomire makĩhinga. Thiomi ciake ciaiguirwo nĩkĩ? Tondũ nĩ mũndũ ũtarĩ mwagĩrĩru maitho-inĩ ma Ngai. Na hau nĩ tũrĩkinya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai no egũtũkinyia level ĩyo na tũhe understanding ya thĩinĩ mũno nĩgetha tũtaũkwo. Maandĩko makoiga thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 5, nake mũraika ũcio ndonire arũngiĩ akinyĩte iria na agakinya thĩ, akĩoya guoko kwa ũrĩo akĩroria igũrũ. Haya, tareke hanini twambe twarie ũhoro wa guoko kwa ũrĩo. Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno aikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Jehova Jire. Ũyũ twaragia ũhoro wake na tũtigũtigithĩria. Guoko kwa ũrĩo nĩ kũrĩ maũndũ matatũ kũminaga no nyite. Wa mbere nĩ guoko kwa ũhotani.
niguo kogwa guthaithana. Bwana asifiwe sana. Guoko kuohotani niguo kogwa guthaithana. Bwana asifiwe sana. Na kwa rwa bara ni kuhotanaga. Hena gedia gia no uguo matigarite. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maandĩko maroiga atĩrĩ Kamũrĩ-inĩ ga 6, akĩhĩta na ũrĩa ũtũũraga muoyo tene ona tene, ũrĩa wombire igũrũ ona indo iria ikuo, na akĩũmba thĩ ona indo iria ikuo, ona iria rĩrĩa inene narĩo na indo iria ikuo, akiuga atĩrĩ gutigara hingo. Ĩndĩ matukũ-inĩ marĩa ma mũgambo wa mũraika ũrĩa wa mũgwanja, rĩrĩa arĩtua kũgambia coro, nĩrĩo maũndũ ma Ngai marĩa ma hitho makahingio. Nĩ waigua kũrĩ maũndũ ma Ngai ma hitho, kũrĩ mĩgambo ya Ngai ya hitho. Ithidia kwĩra. Bwana asifiwe sana. Kũringana na ũhoro ũrĩa mwega oimĩrĩirie ndungata ciake arĩa anabii. Omĩrĩirie ndungata ciake arĩa anabii. Nĩ kũrĩ we tondũ wĩ thiritũ-inĩ ya thĩnjĩri Ngai na wĩ thiritũ-inĩ ya arĩithi, nĩ kũrĩ na maũndũ ma hitho matarĩ ma gũtinda ũkĩraha namo. Ona wĩroragĩra mũndũ ũguo kamaka, wĩroragĩra mũndũ ũguo gakena. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie na atũhe ũgĩ na atũhe ũmenyo na ũtaũku. Guoko kuorĩo kũngĩambarario igũrũ, Ngai nĩ ahiũhaga kũrũthĩrĩria gũgĩkorwo gwĩ guoko gũtheru. Ngai witũ nĩ atũteithie mũno. Kũngĩkorwo gwĩ guoko gũtheru, igũrũ nĩ rĩhiũhaga kwambarara. Mwana witũ rĩ, nĩ atĩ ũrenda. Mwena ũrĩa witũ worĩo nĩ atĩ ũrenda. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tareke ngũcokerere rĩngĩ kuma Kamũra-inĩ ga 5 nginya hau ndakinyia, na ũreke tũthome kahora na ndũgakorwo na ihenya mũno na mwarĩ wa ithe witũ. Ndũgakorwo na ihenya, ũreke tũthome kahora, tũtirĩ handũ tũrathiĩ, nĩgetha ũnyite ũhoro wa mũgambo ũcio ndakwĩra, ũhoro wa ngo icio ndakwĩra, mĩgambo ĩyo ĩ thĩiniĩ, ĩyo yerirwo ndĩkandĩkwo. Bwana asifiwe sana. Nĩgetha ũmenye kwĩ maũndũ ũiguaga ma hitho, na mũgambo ũcio ũkoragwo wĩ wa Ngai. Nĩ kũrĩ mũgambo ũngĩkwarĩria ũigue na mũgambo ũcio nĩ wakwa na nĩ wa hitho, na mĩgambo ĩyo ndĩkinyagĩra andũ othe, ariũ na arĩ a ithe witũ. Ũthikĩrĩrie na ũnyite. Ĩkinyagĩra mũndũ wĩ rebo teno ya mũndũ ũgwĩtwo Johana, mũndũ umĩranĩtie ngoro na Ngai, mũndũ ũtwaranĩte na Ngai, mũndũ ũthiĩte rũgendo na Ngai. Ti ĩrĩa mũiguaga mũkaigua nĩ mũgambo nĩ raini. Nderwo atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ mĩgambo ya hitho. Haleluya. Neyo nĩyo anabii matarĩ marakinya rebo yayo. Iyo nĩyo ahunjia matarĩ marakinya rebo yayo. Mĩgambo ĩrĩa ĩngĩ maragia makomete hau thĩ atĩ nĩ gũthiũma ĩkĩiguagwo kana nĩ kwaria na ũrĩa marakĩaria. Bwana asifiwe sana. No nĩ kũrĩ na mĩgambo ya hitho ĩhithĩirwo anabii arĩa mekwo ihinda rĩrĩ, na gũtirĩ ũkũigua tiga we. Na mũgambo ũcio nĩ ũgũtaraga ũgakwĩra tiga gũikarĩra gĩtĩ kĩrĩa, tiga kũgerera njĩra ĩno, tiga kũbuata mũndũ ũyũ. Na mũndũ ũrĩa ũrerwo utige kũbuata nĩwe andũ marigicĩirie. Rĩu andũ magakĩona ta wĩ mũrogi. No nĩ matũ ma kũigua Ngai, nĩ matũ ma gũtaũkwo nĩ Ngai, na mĩgambo ya hitho ĩgagũkĩra. Tareke tũcokere rĩngĩ Kamũra-inĩ ga 5. Nake mũraika ũcio ndonire arũngiĩ akinyĩte iria na agakinya thĩ,
akioya guoko kwa urio akiroria iguru. Muraika angioya guoko kwa urio akiroria iguru ni undu urahorerio, ni undu urathaithanĩrĩrwo, ndikana nĩ twanyitanĩra, ni undu urathaithanĩrĩrwo, ni undu urarugamio, tondu guoko kwa urio matu-ini ni kuri hinya wakuo, tondu ni kuo mũrũ wa Ngai aikarĩte. Bwana asifiwe sana. Akihita na uria uturaga muoyo tene ona tene, mwihitwo kioneka ambararitie guoko gwake kuorio. Uria wombire iguru akihita na uria uturaga muoyo tene ona tene, uria wombire iguru ona indo iria ikuo. Bwana asifiwe sana. Uguo na iguru ri turumbeta turia tuhuhagwo ni araika ni Ngai watumbire, to twakigurirwo ku ni Ngai woigire ni kugie, tondu twirwo kwina indo cikuo, ite iria cikaragirwo ni athuri aria 28 ri ni cia Ngai, nginya na indo iria cikuo. Uria wombire iguru ona indo iria ikuo, na akiumba thi ona indo iria ikuo. Uguo kwina indo cia thi na indo cia iguru. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kwina indo kũrĩa matu-inĩ nyonaga tarĩ mahũa mathaka, turumbeta tuthaka, itĩ thaka. Bwana asifiwe sana. Maundu ma magegania. Uguo kũrĩa kwĩ indo ciĩkuo, dhahabu, fedha. Bwana asifiwe sana. Na niturigeria gwiciria indo iria ciĩkuo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ona iria rĩrĩa inene narĩo na indo iria ikuo. Iria rĩrĩa inene nĩ mũĩ nĩ indo ikoragwo kuo, ta ngwetera indo nyinyi iria ũyũ ũngĩhota kũgweta, kana kĩndũ kĩmwe, ta gweta kĩndũ kĩmwe nĩgetha ũcio ũngĩ agwete kĩu kĩngĩ. Iria irĩ kũu iria-inĩ thĩinĩ ũgweterio kĩndũ kĩmwe tu. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ona iria rĩrĩa inene narĩo na indo iria ikuo. Kwĩna shark, nĩ mwanyita wega. Iria rĩu inene ona ũguo nyamu ngume. Mũtigakĩgwete shark inyuothe cenjia, kwĩna hũĩrũ. Nĩ indo icio cikuo, thamaki, kwĩna icio ciothe nĩ mwacigweta no cio ciothe. Nginya tilapia, starfish. Rĩu nĩ nyonaga mĩkawa-inĩ mĩingĩ nĩ ĩkoragwo ĩna seafood, irio cia iria-inĩ, na nĩ ikoragwo ciĩ mĩthemba mĩingĩ ĩtiganĩte. Turtles nĩ ndona ciothe ciĩ kũu thĩinĩ wa iria, kwĩ indo nyingĩ mũno. Na nĩ mũĩ kwĩna crocodile, onena kana kwenda kwandĩka omena. Aya, octopus, yes, cells. Na cells ici nĩ cikoragwo ngana tũindo twĩ thĩinĩ, no koragwo na tuo no tũrendio mĩkawa-inĩ atĩ kanyua atĩa gagekagima aka mũndũ angeke atĩa. Ngai witũ no mwĩhokeku. Reke twambe tũgwete ici tũramenya: hippopotamus, snails, nĩkĩo ndamba tũgwete ũhoro wa iria-inĩ, dolphin. Reke ngwĩre mũtingĩkinyia kakanya getagwo anuithi kũmenya indo iria ciĩ iria-inĩ, ona kũrĩ indo mũtarĩ muona, kũrĩ ingĩ irathundũrwo mahinda maya. Scorpion, crabs and lobsters, ciothe ciĩ kũu. Bwana asifiwe sana. Nĩ wamenya nigetha ũnyite atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ na maũndũ matatũ. Nĩ kũrĩ na indo iria ciĩ iria-inĩ, nĩ kũrĩ na indo iria ciĩ igũrũ, na nĩ kũrĩ na indo iria ciĩ thĩ nyũmũ.
na kuri miti mithaka muno na mahua mathaka muno kuria iria-ini. Chumi ne nduhana tajira chumi ne ndu inonga ndiniui ona ndiri ndu yo thamaki tu we na hwiro we kiathige gutu hari indo njui. Bwana asifiwe sana. Indo ici ciothe ciikuo hwiro, indo ici ciothe nitu reke tugwete kiria tuwi. Ngai witu ni mwihokeku, uria wombire iguru ona indo iria ikuo hau abotigana naho na no tuguthoma haya na kiumba thi ona indo iria ikuo. Indo iria ciethe niki kia mbere. Bwana asifiwe sana. Ona iria riria inene naryo na indo iria ikuo. Bwana asifiwe sana. Akiuga woi gutigacoka gutigara, gutigacoka gutigara. Bwana asifiwe sana. Maundu mothe maria mari thino ya Ngai ni meguthira. Ngai witu ni mwihokeku. Waganu thini wa thi wire fo iguru muno. Na riu mabururi maingi ni mahotete kuingirwo muno ni andu aria mari igweta na andu aria mari mbeca nyingi muno thini wa thi nigetha mahote kurecruit na kurekereria roho wa hoi wa mihianano, mahote kurekereria roho wa gayism, roho wa lesbianism. Nikirona andu magithiurukio kaiba uyu ri ni ng'ania arari Afrika, uyu ri ni Bill Gates arari kuna. Tondu ni ihinda ria thamaki wa andu maguthara na wo thamaki wa utheri ni gukomokomete. Bwana asifiwe sana. Na riu ma business partner ni maingi riu na matiretwo business partners ni macenjetie maretwo investors. Investors ni aingi no menyerera. Bwana asifiwe sana. Tondu uhoi wa mihianano wikuo thiini wa thi no ya Ngai. Waganu uria urang'aurania thi wikuo thiini wa thi no ya Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai ni atuiguirire tha ucio ni aracera na kucina menyererai mutikae gutahwo ni indo iria iri thi imurute wega-ini wa Ngai na iria ikurehwo ni andu. Ngai witu ni mwihokeku. Haya nitweciria uhoro wa indo iria iri iria-ini. Tareke twecirie hanini nigetha nguhingure maitho hanini uhoro wa indo iria iri thi. Bwana asifiwe sana. Uhoro wa indo iria iri thi thiri ndugukigweta indo nyingi muno no ta gweta kindu kimwe. Ni indo iriku ici Ngai arorota? Ni indo iriku ici Johana arona? Ni indo iriku ici Johana wa kuguririo araguririo horo wacio? Bwana asifiwe sana. Na indo ici iri no amenya nicio iratuma mundu atigane na Ngai. No amenya nicio iratuma mundu oime wega-ini wa Ngai. No amenya nicio iratuma mundu ariganirwo ni utugi wa Ngai. No mwene cio ri ni egucithengia. No ririkane he handu twathomete nawe thiini wa ibuku ria Jeremia tukiigua nginya miti ni karia. Bwana asifiwe sana. Ni koma thi kwina nyoka, kwina ona nyoka no kuri cia iria-ini. Ngai witu ni mwihokeku. Mara invest nginya no horo wa gayism. Ngai ni atuiguirire tha. Wealth is car blooms mundu anema mundu ari o thino ya Ngai. Tareke twarie uhoro wa utonga hanini.
utonga niguo mundu atengeranagia naguo. Ti kaingĩ mundu wa thĩ atengeranagia na maundu ma Ngai, atengeranagia na utonga. Bwana asifiwe sana. Mundu atengeranagia na utonga. No utonga uyu niguo rekereirio ni ndai muno. Athuri matigite nginya atumia ao magathi hiko-ini cia rume kwa rume ni tondu wa mbeca. Ciana mutigitwo mutari baba wanyu ni agurirwo ni mundu rume ungi. Makanitha matigitwo matari ahunjia. Ahunjia ni magurirwo ni ahunjia angei ni ndo wa mbeca. Bwana asifiwe sana. Utonga niguo ratengeranio naguo. Gutire mundu urenda guthina. Ngai witu ni mwihokeku. Muiritu waku mwanake ucio muhikitie nyaramutigire arathie kihiko-ini kia rume kwa rume tondu arari mundu wigueta muno arathina o rimwe arona nigetha maintain ritwa rikare ri iguru ri reke nyingire guku kuraheanwo mbeca nyingi. Bwana asifiwe sana. Muthuri waku tondu arari mundu wikaine muno ri na arari mundu wigueta muno ri na arari mundu wi ngumo na mundu titwo ni andu ri riria aronire ni abacana ri araingira kuo amaintain ngumo. Utonga niguo ninite thi. Utonga niguo tonyetie andu uhoi-ini wa mihianano. Indo iria iri thi kindu kiria ingiorota ni utonga. Tondu utonga niguo andu maracaria. Ngumo ni andu maracaria. Ngai witu ni mwihokeku. Na reke ndimwire waganu wi iguru muno. He mutumia morokire ku confess aranjira makoragwo mendugo na muiru wake maiketio ni brothers uria mukuru na uria munyinyi magithie makiendana no anake mariga airu aya mendanite metagwo airu aya ni mendana muno matitiganaga ndina kiuga wendo ni muru me muci umwe maiketio ni brother na brothers no ni mathie ni maingira ihiko-ini cia tumia gwa tumia. Ngai witu ni mwihokeku. Anawana kama no kai no Ngai gutuhe atumia marendana no ya atumia matiendanaga nikio metagwo airu ni kuiguanira uiru ni kiama gugico riu aroka kumbura. Bwana asifiwe sana. Atina matiendaga kuona urenda kuona kigeithia nginya muiritu airo na urenda kuona kigeithia ni maundu maritu na tondu wa kwihokana na athuri yao ni mamarekagiriria mathie tondu makiri riri megwika ate. Ngai ni aiguirire nginya na ihikotha. Ngai ni aiguirire nginya ruciaro tha ciana igwe muini wa rwimbo-ini akiuria ciana igukurira ku Ngai nduiguetha tondu ni ubatairio ni uthingu no theru. Bwana asifiwe sana. Ugakoraga baba wanyu ni aragarurukire ndirona hau tukirwo ona ni here in Kenya a gay killed a gay partner for cheating on him. Ngai witu ni mwihokeku. Thino iyurite indo njuru no mwene cio ndombite ci njuru ni ithuĩ twacithahirie. Ngai witu ni atuiguirire tha muno. Bwana asifiwe sana. Ni wona indo iria ikiri kuo thiini wa thi. Ni wona indo iria ikiri kuo thiini wa iria-ini. Bwana asifiwe sana. Kathikiriria ugie kamreni ka mugwanja
ende matuko-inĩ maria ma mũgambo wa mũraika ũrĩa wa mũgwanja rĩrĩa arĩtua kũgambia coro nĩrĩo maũndũ ma Ngai marĩa ma hitho makahingio. Mũgambo ũyũ nũrĩ ũigua tiga ũrĩa wĩ thĩinĩ wa Roho Mũtheru, tondũ kũrĩ na maũndũ ma Ngai ma hitho. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku kũringana na ũhoro ũrĩa mwega omereirie ndungata ciake arĩa anabii. Ũhoro ũyũ ndĩramũhe nĩ ũhoro mwega ariũ na arĩ ithe witũ, na inyuĩ mũrĩ anabii a Ngai, mũrĩ ndungata cia Ngai. Ngai arohingũra matũ manyu mũigue mũgambo wa Ngai arĩ inyuĩ na mũwathĩkĩre, mũtaũkwo nĩ mũgambo wa Ngai ũrĩa ũhana na ũrĩa ũtariĩ, na nĩgetha mũikare wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Ngai. Tondũ mũraika ũyũ wa mũgwanja rĩrĩa arĩtua, nĩ ũraigua, rĩrĩa arĩtua kũgambia coro, ũnyite haha mũno, ndĩrenda tũtwarane wega. Rĩrĩa arĩtua kũgambia coro nĩrĩo maũndũ ma Ngai marĩa ma hitho makahingio. Bwana asifiwe sana. Nĩrĩo maũndũ ma Ngai marĩa ma hitho makahingio rĩrĩa arĩtua na nĩkĩo nyendaga kũhunjia na Gĩkũyũ nĩgetha ngahota gũtarĩria. Tarĩu haha rĩrĩa arĩtua ingĩiga atĩa na Gĩthũngũ? Bwana asifiwe sana. Rĩrĩa arĩtua kũgambia coro nĩrĩo maũndũ ma Ngai marĩa ma hitho makahingio. Ugai amen. We ũrĩ ũmwe wa ũrĩa kũigua mũgambo wa Ngai, na ũrĩ ũmwe ũrĩ na maũndũ ma Ngai marĩa ma hitho tondũ tũramaruta kiugo-inĩ gĩake. Bwana asifiwe sana. Ũrĩ ũmwe wa arĩa mataranĩirio na anabii a Ngai arĩa mekũigua mũgambo wa hitho. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na mũgambo wa hitho nĩ kũringana na kĩ? Nĩ kũringana na ũhoro ũrĩa mwega. Ũhoro ũrĩa mwega nĩ ũrĩkũ? Nĩ ũyũ tũrathomanie nawe wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũhoro ũrĩa mwega nĩ ũrĩkũ? Nĩ ũyũ kũũmĩrĩria ndungata ciake kũmera tigai kũinaina, thĩ ĩno nĩ ĩroka kũnũhwo. Bwana asifiwe sana. Tigai kũmaka, tigai kũmaka. Inyuĩ thigari cia roho tigai kũinaina. Inyuĩ nĩ inyuĩ thigari cia anabii, nĩ inyuĩ thigari cia roho iria ithurĩtwo nĩ Ngai. Wĩigue wĩ mũthigari wa roho. Bwana asifiwe sana. Na ndũkae kũinainio nĩ ũndũ, na ndũkae kũmakio nĩ ũndũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kũringana na ũhoro ũrĩa mwega ũrĩa oimĩrĩirie, ũhoro ũrĩa oimĩrĩirie ndungata, nĩ kumĩrĩrio tumĩrĩirio ũhoro-inĩ ũrĩa mwega, nĩ kumĩrĩrio tumĩrĩirio kĩrĩra-inĩ kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ti kĩrĩra-inĩ kĩa ndini. Haha hatirĩ kanitha wa gwetwo. Kanitha kanyu kau wendete ta kĩgatina gwetwo nĩ ka waganu. Gatina gwetwo. Ona chairman wanyu ndanagwetwo nĩ mwaganu agathira. Treasurer wanyu ndanagwetwo arutĩte mahu magathira nda. Bwana asifiwe sana. Maandĩko maroiga kũringana na ũhoro ũrĩa mwega oimĩrĩirie ndungata ciake arĩa anabii. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kanitha kanyu gatiũĩkaine igũrũ, no we nĩ ũĩkaine igũrũ tondũ nĩ ũkuĩrĩirwo mũtharaba-inĩ. Bwana asifiwe sana. Kũringana na ũhoro ũrĩa mwega
oimereirie we umereirio uhoro-ini uriku ugutinda hau umereirio uhoro-ini wa ciama umereirio uhoro-ini wa moriru na nimo mandiko maroiga ciama ni ikuringwo ikoima iguru ikagwa thi hau ni hore wina thina. Bwana asifiwe sana. Nduri thiini wotungata-ini uyu na nduri thiini wa kiugo-ini giki kuringana na uhoro uria mwega oimereirie ndungata ciake aria anabii. Amen. No nyende taranĩrio haha na Ngai ona ni undaranĩria haha uhoro uyu mwega nyumĩrĩrie tu umĩrĩre harĩ niĩ meciria-inĩ ngoro-inĩ mwĩrĩ-inĩ uyu nigetha hote kũrũgama igoka he muoyo. Bwana asifiwe sana. Itajiragia atiriri niĩ ndĩ na ihinda rĩu rĩa gũchunguca arĩa marahoya ngoma na arĩa matarahoya Ngai. Niĩ ndĩ na wĩra wakwa wa gũchunguca ngoro ĩno yakwa na kĩrĩndĩ gĩkĩ Ngai anengerete. Nĩkĩo ũrona rĩu online andũ othe ng'ani ahoya ngoma ũyũ ekaga tondũ andũ nĩ subscribers maretha. No mũthingu ũtuĩtwo mũrori na mũtuanĩri cira wa ngoro ici cia Ngai. Bwana asifiwe sana. Kaumereirio ha eno tonitha tutwikite tonitha twa juku kanitha ritwikite cia juku. Amen. Leke ithuĩ twĩikarĩre kiugo-inĩ andũ a Ngai tutigane na juku cia makanitha marĩa mangĩ tuhunjie kiugo kĩa Ngai twakinyanĩra nĩ kwenjera kiugo tukaringithania Perigamo ũrĩa hana waigua nĩ ũkuma ũkoimo ũgathiĩ kũmathia kiugo kĩa Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Gũtirĩ kũndũ ningĩ juku icokete ta social media-inĩ makanitha ng'ania guka cũcũ ekaga tondũ nĩ kũigua tũraigua maiyo nĩ ndaimono twage ihinda na kanya ga gũtuĩria kĩrĩra kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Twage ihinda rĩa gũtuĩria kĩrĩra kĩa Ngai. Twage ihinda rĩa gũtuĩria kiugo kĩa ũrĩa ũrĩ hinya. Nĩ tũraterwo mahinda nĩ social media ici. Tuĩria kĩrĩra kĩa Ngai ũrĩa gĩtariĩ no menya kana wĩho thiritũ-inĩ ya andũ arĩa Ngai oimĩrĩirie. Bwana asifiwe sana. Ndungata ciake cia anabii ũhoro na mũgambo. Ndiũĩ kana wĩho. Jukuru icokete makanitha-inĩ na mapastors. Ndirona ndũgamĩte wega nĩkĩ gũkĩra ũyũ. Nĩ kĩratũma nyone ta ndĩ mũthingu gũkĩra Stephen. Nĩkĩ ndĩrahitha. Ndũreke maciaro we atakĩrĩtwo wanĩke. We ndwĩrĩtwo ndwahetwo wĩra wa kwanĩka hoi ngoma. Ndwahetwo wĩra wa kwanĩka arĩa thingu na arĩa theru. Uhetwo wĩra wa kũhunjĩria andũ maigue merire. Nĩ umĩte mũtambo-inĩ. Bwana asifiwe sana. Nduhetwo wĩra wa gũtuĩria nĩ mũini ũrĩkũ mwega nĩ mũini ũrĩkũ mũru. Hunjia kiugo ndũmĩrĩri yoka ya ũini ũkahunjia ũrĩa kĩagĩrĩire. Nĩ ruo rũnene nĩ thĩna mũingĩ andũ menaguo tondũ gũtirĩ mũndũ ũtarenda gũkorwo nĩwe wĩ igũrũ gũkĩra ũrĩa ũngĩ. Gũtirĩ mũndũ ũtarenda gũkorwo nĩwe ũraiguĩka. Thĩno ya Ngai nĩ nene ndĩraiguĩka. Ũgũkuo thikwo na Ngai atigwo arĩ o Ngai. Umai sarakasi-inĩ icio ũrenda kũigua nĩkĩ? Mũndũ arokĩra akarahũka. Nĩ kũrutana ũhoro wa Freemasons. Nĩ kwanĩka hunjia na we wĩ mũhunjia. Ka we wĩ mũthingu atĩa.
Jesu ndanekire athĩnjĩri Ngai, oigire mohere matiĩ ũrĩa megwĩka. Ona ndanekire Judasi, no kwĩrerire arutwo ũrĩa tũrĩikanĩria guoko nake, na tũtimenyaga kana ikũrũka kwa ngoma Judasi nĩwe warĩ wa mbere kuoya guoko na igũrũ ahoerwo ahonoke, tondũ athire kũruta wĩra. Thikũ icio ithatũ kwa ngoma nĩ kwainainire, na mĩthingi ya kwa ngoma ĩkĩinaina, mĩgamba ya kwa ngoma ĩkĩinaina. Ũkĩrai ariũ na arĩ ithe witũ. Bwana asifiwe sana, tondũ nĩ tũiyĩtwo maiyo nĩ ngoma. Maandĩko maroiga atĩrĩ, njokerere kamũra-inĩ ka 7, ĩndĩ matukũ-inĩ marĩa ma mũgambo wa mũraika ũrĩa wa 7, rĩrĩa arĩtua kũgambia coro, rĩrĩa arĩtua, Bwana asifiwe sana, hau nĩho ndonyite mũno, rĩrĩa arĩtua kũgambia coro, nĩrĩo maũndũ ma Ngai marĩa mahitho makahingio. Bwana asifiwe sana. Kũringana na kĩ? Tathikĩrĩria. Kũringana na ũhoro ũrĩa mwega oimĩrĩirie, ũhoro ũrĩa oimĩrĩirie, ũrĩa ũrutĩrĩire aũkinyĩrĩirie ndungata ciake arĩa anabii. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Gĩai na hinya mũmĩrĩrie ngoro, na mũtikae kuma wega-inĩ wa Ngai na ũtugi-inĩ wa Ngai. Ndũkae kuma mũtambo-inĩ, ndũkae kuma riri-inĩ wa Ngai. Taranĩrio hamwe na ndungata ici cioimĩrĩirio mũgambo, anabii a Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Jesu athitangirwo nĩ anabii, rĩu thikũ ici nĩ anabii kwa anabii marathitangana. Warĩrio mũgambo wa hitho rĩ, ehera. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Akĩrwo tiga. Nĩ kũrĩ na maũndũ tũranĩrĩra matagĩrĩire na nĩ mahitho. Ngai nĩ atũteithie. Bwana asifiwe sana. Ugai ameni andũ a Ngai, na muge ameni nene, tondũ ũguo nĩguo kũrĩ. Ndĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 8, thĩinĩ wa kũguũrĩria 10 kamũra-inĩ ka 8. Naguo mũgambo ũcio ndaiguire woima igũrũ, ngĩcoka ngĩigua wanjarĩria rĩngĩ ũkiuga atĩrĩ, thiĩ ũkaiyũkie kabuku kau kahingũre, ge guoko kwa mũraika ũcio ũrũngiĩ, akinyĩte iria na agakinya thĩ. Bwana asifiwe sana. Tũthome kamũra-inĩ ga 9. Ngĩgĩthiĩ na kũrĩ mũraika ũcio, ngĩmwĩra, nengera kabuku kau. Nĩwona mũndũ nĩ gwathwo arathwo, ekĩoneki-inĩ no nĩ gwathwo arathwo, ekũguũrĩrio-inĩ kwa maũndũ no nĩ gwathwo arathwo, ndaretwara. Bwana asifiwe sana. Mũndũ ũyũ ndaretwara. Hihi nĩ ekũnengerwo kabuku, ariũ na arĩ ithe witũ. Rĩu tondũ nĩ atũmwagĩire kabuku rĩ, tareke tũigue. Ngĩgĩthiĩ na kũrĩ mũraika ũcio, ngĩmwĩra, nengera kabuku kau. Nake akĩnjĩra atĩrĩ, ke ũkarĩe ũnine. Gegũtuĩka mũgate, na nĩgegũkũrũrĩra nda. Bwana asifiwe sana. Nĩgegũkũrũria nda, no gekanua gekũgĩa mũrĩo ta ũkĩ. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Kabuku akĩrwo akarĩ. Tareke tũcokere rĩngĩ kamũra-inĩ ga 8, tũke tũnyitithanĩtie na kamũra-inĩ ga 9 na tũthome kahora, ariũ na arĩ ithe witũ, nĩgetha ũnyite.
tondu kiugo giki ni kiruragira mundu na hau ni tugutaurirwo ni roho mutheru wa Ngai riria raria ndutwirikaga no arikia kwaria mugambo niguo twirikaga riria ukirite ndutwirikaga na ndumenyekaga no waria niguo menyekaga no kamenyeka uri uhana na murugamo waku ni umenyekaga riria waria okorwo nduri wamenya ukamenyeka kana we mundurume kigeu kana we mutumia utari mwikindiru ukamenyeka kana we mundu tatuaga matua kana we mundu hotaga gutua matua tondu ndingi matihotaga gutua matua wira-ini wa Ngai andu aingi matihotaga gutua matua ma meikarire andu aingi matihotaga gutua matua na nduguthaithwo ni mundu utue matua we niwe ugwitwira matua maku. Bwana asifiwe sana. Teke tucokere kamuraini ga kanana naguo mugambo ucio ndaiguire woima iguru ngicoka ngiigua wanjariria ringi mugambo ucio ni wariria muru ithe witu ringi ukiuga atiri thie ukaiukia kabuku kau kahingure geguoko kwa muraika ucio urungie akinyite iria na agakinya thi. Uyu muraika akinyite iria riri inene da kuguru kumwe agakinya thi. Take tuiwe kana ni egwathika haha ni tuguthoma reference rucio Ngai atwihokera na Ngai atwitikiria mwathani arogocwo nigetha wambe utaukwo wa mbere ni mugambo uyu na ucoke wa keri utaukwo ni guthie kuria athire agetia kabuku na agetirie muraika kinyete thi no kinyete iria-ini. Mwathani arotuiguirira tha. Haya enake muraika uyu werwa aneane kabuku ri aramunengera geki koima irio cia kuria kana koima kabuku koima mugate gwathia te gwatuika kabuku gaka nigekurio nigekumerio. Mwathani arotuiguirira tha ari na rithe witu gwathia te Ngai witu ni mwihokeku na ni muiguatha maundu-ini mothe. Ngigithie na kuri muraika ucio ngimwira nengera kabuku kau nake akinjira atiri ke ukarie na ndugecirie hena rudiness yeho uyu wothe ni utugi wa Ngai titoria ugito tene andu metagwo ng'ania niki urajetera ni nyama wahe mundu gakuo wathi kumwitia agakwa ndukimirie uranyuma nguo ndukimirie ti irumi icio cieho uyu ni utugi wa Ngai haha hatire na rudiness yondu turi urutani-ini wa Ngai no ririkana turi agikuyu na ni mwendete kurumana muno kio karie ndugikarie ti rudiness iyo iho ni wega gutaririo guo ngwire. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Haya akirwa atiriri kio karie unine ugwerirwa karie gothe akanine erirwa karie gothe akanine. Haya na akirwo na nigegururia nda no gekanua gekugia murio ta uki weragwo ni hatuci one ritu maundu ta tuu ndu wata gwiciria ati ni guthi kurumana na Biblia ni cokagia rudi erire Johana kio karia kabuku kau hecigo ingi isaundaga ngiagutariria nduri no wikie kanitha wa Ngai riko na ndikwenda. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku no gagicaudi ri onawe ugithikiriria no igwe ta kara sound ta kena rudiness ya muthemba no uguo tiguo kuri. Hallelujah. Ngai witu ni Ngai. Ati na nige gukururia nda
no gekanua gekũgĩa mũrĩo ta ũkĩ. Tathikĩrĩria kamũra-inĩ ga 10. Naniĩ ngĩiyũkia kabuku kau guoko-inĩ kwa mũraika ngĩrĩa ngĩnina. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ngĩrĩa ngĩnina. Na gekanua karĩ na mũrĩo ta ũkĩ. Na ndarĩkia gũkarĩa ngĩrũranda. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũyũ nĩ mwĩto ta ũrĩa warĩ wa Jeremia. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Na Ngai witũ nĩ arĩ hinya mũingĩ. Na atĩ gekanua rĩ, karĩ karũrũ, karĩ na cama mũno. No gakinya nda ariũ na arĩ ithe witũ, ti gakinya nda gekũrũra ĩ. Ũreciria mũndũ warĩo nĩ nda nĩ mũndũ wĩ harĩa rĩka atarĩ mũndũ mũthĩnĩku mũno. Ta wĩcirie ũhoro wa nginya kĩũngũyũ kĩrĩa kĩa mũndũ ũgwĩtwo Jona, kĩrĩa kĩameririe Jona. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ndona harĩa ngwendaga kuona. Ndaiganĩra. Nyendaga gwĩtuĩrĩria ũhoro. Bwana asifiwe sana. Tareke ndige gwĩka atĩ ngũthomere hanini laini ya 10. Jeremia 1:10. One ũmũthĩ nĩguo ndagũtua mũnene wa ndũrĩrĩ, ona wa kũndũ kũrĩa gũthamakagwo nĩ athamaki, nĩgetha ũharaganagie na ũhehenjanage na ũninanage na ũng'aũranagie, ningĩ ũcokage gũtiranĩrĩra ona kũmanĩrĩria. Tarekei ndĩmwĩre, ũngĩrĩa gĩkũnjo gĩkĩ ũkĩmerie wega, ũkinye rebo-inĩ ĩno ya mũndũ ũgwĩtwo Jeremia atĩ nĩ gũtuo watuo mũnene harĩ ndũrĩrĩ, wa kũndũ kũrĩa gũthamakagwo nĩ athamaki. Tathikĩrĩria, nĩgetha wĩke atĩa? Ũharaganagie na ũhehenjanage na ũninanage na ũng'aũranagie, ningĩ ũcoke gũtiranĩrĩra ona kũmanĩrĩria. Maũndũ macio 7 makũrũragĩra nda ũkarorana hamwe. Ndiĩ kana nĩ wataũkwo. Makũrũragĩra makagĩa ruo. Ũgĩthiĩ kũũmĩrĩria mũndũ, Bwana asifiwe sana, mbara ĩkambĩrĩria. Ũgĩthiĩ gũtirĩrĩra ngoro ya mũtumia, mbara ĩkambĩrĩria kũrĩ mũrũme. Ũgĩthiĩ gũtirĩrĩra mũthuri, mbara ĩkambĩrĩria. Ũkarũrĩrwo nĩ maũndũ macio na nĩ mohereirwo igũrũ. Nĩmo maũndũ mamwe ma marĩa ũhereirwo igũrũ. Nĩmo maũndũ mamwe ma marĩa wathĩtwo nĩ Ngai wĩkage. No nĩ megũkũrũrĩra Johana, tondũ thĩ ĩno nĩ ndũrũ. Ndwĩhota gũtirĩrĩra andũ aya matagũkĩrĩire. Ndwĩhota gũtirĩrĩra andũ aya matakuorotete. Ndwĩhota kũhunjĩria andũ aya moime cioho-inĩ matagũcambĩtie. No rĩrĩa ũrarĩa kabuku gakwa ũraigua ge kega mũno, no gakinya nda nĩ gegũkũrũrĩra. Ta wĩcirie ũhoro wa nda ya kĩũngũyũ thikũ 3. Ta njĩra ũrĩte kĩndũ gĩkaregera nda thikũ 3, weo nawe we mwenyewe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. He kũndũ twaceraga tũrĩ anake, tũngĩathire gũgĩthĩnjwo tũtiaheagwo nyama, no cianina thikũ 3 inya maremwo nĩ kũrĩa nĩguo twetagĩrwo, na ithuĩ tũgacirega. Ta niĩ ndiacirĩaga. Bwana asifiwe sana. Ndeo ithũkaga, na nĩkĩo kuona mũrũ wa ithe witũ Johana amerio nĩ kĩũngũyũ. Amerio nĩ kĩũngũyũ. Gĩaikarire thikũ ya mbere gĩgĩciria nĩ kĩahũna, no gĩkĩmeria rĩ, ai katarĩ ng'aragu yuma ho, katarĩ thĩna uma ho. Jona ekanua rĩ, gwĩciria camaga ta ũkĩ. Ona kĩũngũyũ gĩcirĩtio onakĩo nĩ gĩakinya. Bwana asifiwe sana. Thikũ ya mbere gĩkĩigua Johana ũyũ ndarathira. Johana ũyũ ndarathira ũyũ.
I mean Jona, sorry. Jona ndarathira. Bwana asifiwe sana. Thikũ ya kerĩ gĩkĩigua ai aganda ti ũrĩa ngoragwo. Ya gatatũ gĩethire kũndũ kĩngĩtahĩka. Gĩgĩetha kũndũ gĩgĩcaria kũndũ kĩngĩtahĩka. Kĩeherere thĩna ũyũ. Tondũ ũrĩa wĩnda nĩ mũingĩ. Ũrũrũ ũrĩa wĩnda nĩ mũingĩ. No rĩrĩa gĩkũrĩaga kiuma na gĩkeno. Bwana asifiwe sana. Rĩrĩa gĩkũrĩaga kiuma na gĩkeno. Rĩrĩa gĩkũmeragia ai gĩka Jona ekanua rĩ. Ngwĩciria hanaga nyama choma. Bwana asifiwe sana. Hanaga kamucere ka pilau. Kĩũngũyũ gĩgĩciria. No gĩgĩkorwo nĩ ũrũrũ gĩekĩra thĩinĩ wa mwĩrĩ wakĩo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ arĩtha. Gĩetha kũndũ kĩngĩtahĩka. Gĩathire o hau Jona atũmagwo akarega hau Nineve. Na rũgendo rũu rwarĩ rũraihu tondũ ũmenye nĩ ta gũcoka gĩacokire na thutha. Meri yathii Tarisisi. Ũguo raini ya Tarisisi ngwĩciria ndikĩũĩ na Nineve nĩ nakũ. Nĩ rũgendo rũraihu. Gĩgĩkinya gĩkĩigua rĩu ndingĩkĩra haha. Kĩndũ kĩrĩa ndarĩire thikũ ithatũ thiru na ndũraga thiũrũkaga maĩ maya ngĩangangaga maĩ niĩ ngũtahĩka niĩ. Gĩathire gĩtahĩka o harĩa Jona atũmĩtwo. Bwana asifiwe sana. Tondũ Ngai ndanyũrũragio. Ngai ũyũ andũ marona ta gũtarĩ ekuo. Bwana asifiwe sana. Gĩkĩmũtahĩka Nineve. Jona akĩhingũria maitho. Akĩona Nineve thĩinĩ. Koja nyona tatũngirwo nĩ billboard. Welcome to Nineve. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. O nĩguo mũrũ wa ithe witũ Johana arũrĩirwo nĩ kabuku gaka. Tondũ kanaingĩra thĩinĩ waku gakũrũragĩra gũkũrũrĩra. Ũrwaga kũhunjia. Ũrwaga kũũmĩrĩria ngoro cia Ngai, cia andũ a Ngai. Ũrwaga kũnyitĩrĩra arĩa marĩ na ruo na arĩa marĩ na mathĩna. Ũiguaga nginya ta wĩna ulcers. Ngĩgĩthiĩ na kũrĩ mũraika ũcio ngĩmwĩra negera kabuku kau. Nake akĩnjĩra atĩrĩ kĩo karĩe ũnine. Na nĩgegũkũrũria nda. No gekanua gekũgĩa mũrĩo ta ũkĩ. Gekanua gekũgĩa mũrĩo ta ũkĩ. Bwana asifiwe sana. Na niĩ ngĩiyũkia kabuku kau guoko-inĩ. Ũririkane mũno haha ũthome mũno kiugo gwa kiugo. Ngĩiyũkia kabuku kau guoko-inĩ kwa mũraika. Ngĩrĩa ngĩnina. Taririkana mũndũ ũgwĩtwo Petro rĩrĩa erirwo okĩre athĩnje arĩe na anyue. Tondũ akomire akĩringithio iringi nĩguo kiugo kĩa Ngai kiugaga. Akĩreherwo kĩnyamũ gĩtariĩ ta gĩtama. Na kĩarĩ na nyamũ cia mĩthemba yothe. Bwana asifiwe sana. Akĩrwo mũrũ wa ithe witũ Petro ũkĩra ũrĩe na ũnyue. Akĩambĩrĩria kũrutĩra Ngai ũira. Niĩ ndĩ mũhonoku. Kĩndũ gĩthahu ndirĩ ndarĩa kana kĩndũ kĩ mũgiro. Akĩrwo we kĩndũ kĩrĩa nyamũrĩte nĩ nyamũrĩte. Ngai akĩamũrĩra Johana kabuku. Ibuku ta rĩrĩ ũcio nĩ Ngai wa magegania. Ĩno nĩ mbica. Bwana asifiwe sana. Ĩno ũkerwo meria mbica ĩyo. Rĩu tanjĩra nĩ atĩ ũũ. Bwana asifiwe sana.
Petro areheirwo kinyamũ gĩtariĩ gĩtama nĩguo maandĩko moigaga gĩkĩrĩtwo nyamũ cia mĩthemba yothe, na akĩrwo kĩrĩa rĩ, akĩambĩrĩria kuga niĩ ndirĩ ndarĩa kĩndũ gĩ thahu, ndirĩ ndarĩa kĩndũ kĩ mũgiro, niĩ nĩ ndĩ mũhonoku, ona ndĩ gũkũ Jofa ngĩhoya, niĩ nĩ niĩ ũrĩa ũrariũkirie Dorokasi, na rĩtwa rĩngĩ rĩgĩtaũrwo nĩ Tabitha. Tiga rũgano, kĩrĩa Roho wa Ngai athana igua na wathĩkĩre. Mwathani arogocwo mũno. Kĩrĩa Roho wa Ngai arekereria nĩ arekereria ona gĩkĩrũrũ, ona kĩna ũrũrũ ũtariĩ atĩa. Ngai athana nĩ athana. Tareke hĩndĩ ĩngĩ nderire andũ tũtiũĩ kana ona ibuku rĩrĩ, he handũ ndarĩtie ũhoro ngĩra andũ tũtiũĩ kana ibuku rĩrĩ rĩathondeketwo na rĩrĩ na tũnyamũ tũrĩa twĩtagwo mana twa Isiraeli, tũtiũĩ tondũ nĩtuo twaringithanagio na ũkĩ. Bwana asifiwe sana. Tondũ Ngai nĩ Ngai. O tũtiũĩ kana ibuku rĩu Johana akĩrĩmeria rĩrĩa agarũrirwo rĩ kanua rĩgĩtuĩka ũkĩ, rĩgĩtuĩka tũmĩthiguiti, no rĩakinya kũrĩa rĩagĩrĩire rĩkĩambĩrĩria kũmũrũria nda nĩgetha ahote kũruta wĩra. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Bwana asifiwe sana. Tareke tuigue Kamũrani ga 11 arũrĩrwo nda atĩ ngĩrũra nda, na ndarĩkia gũkarĩa ngĩrũra nda karĩ na mũrĩo ta ũkĩ, githĩ ndwaigua? Ũngĩciria ũhoro wa ũkĩ kĩrĩkanĩro-inĩ rĩ, na wĩciria ũhoro wa ma, Ngai atakĩrĩ ũndũ atangĩka. Ngai nĩ Ngai. Nĩ kabuku gakĩoneka, nĩ kabuku, nĩ ũkĩ ũkĩrĩo, no nĩ gĩkũnjo, nĩ ũrũrũ ũhote kũũmĩrĩria gũthomithia andũ aya, na ũhote kũmera ũhoro wa maũndũ marĩa megũka na maũndũ marĩa megũkinya. Teke tũthome Kamũrani ka mũico ka 11. Ngĩcoka ngĩrwo atĩrĩ, no nginya ũcoke ũrathe rĩngĩ. No igua nĩ ararũrĩrwo nda. Bwana asifiwe sana. Andũ aya nĩ hathekagia mũno na hakangenia. Ũguo rĩ, ũrathi wa kĩambĩrĩria rĩ nĩ wa ũtahĩka, ũrathi wa ũrimũ rĩ nĩ wa thengio. Bwana asifiwe sana. No nginya ũrathe rĩngĩ, tiga ũguo marakũrugaga na nyũngũ, nĩ nginya ũkĩre. Bwana asifiwe sana. Ũrathe maũndũ makoniĩ iruka nyingĩ na ndũrĩrĩ nyingĩ na mĩario mĩingĩ, ona athamaki aingĩ a thĩ yothe. Ũguo atangĩameririe gĩkũnjo gĩkĩ ndangĩahotire kũbĩcia athamaki. Ũtangĩmeria ũrũrũ ũyũ ndũngĩhota kwaria ũrĩa Ngai arenda. Bwana asifiwe sana. Nĩho hathekagia atĩ no nginya ũrathe rĩngĩ we. Johana abatithirio ũbatithio wĩruo tondũ anengerirwo gĩkũnjo akĩrwo akĩrĩa, na akĩrwo no nginya nĩ gĩa kũrũrĩra nda, no nginya ũrathe rĩngĩ. Rĩu ũmenye ũrathi ũrĩa wĩkuo nĩ ũrathi serious. Ndiũĩ kana nĩ tũrataũkwo andũ a Ngai kana nĩ tũkomire. Mwĩtoro ndungata cia baba, aria baba mũrĩ ahoro, na airĩtu a baba mũrĩega, na ciana cia ngenge. Ngai no amũririkanĩte. Mwathani arogocwo. Ngĩcoka ngĩrwo atĩrĩ, no nginya ũcoke, kwanja no yandĩkĩtwo na capital letter, no nginya ũcoke ũrathe rĩngĩ. Bwana asifiwe sana. Na kerwo maũndũ kũrĩa kũratha, ũrathe maũndũ makoniĩ iruka nyingĩ, ũmera matigana na ngai ciao cia mĩhianano. Bwana asifiwe sana. Ũmere matigana na ngai ciao cia Baali, ũmere matigana na ngai ciao iria itaiguaga, ũmere matigana na ngai ciao iria metĩkĩtie. Bwana asifiwe sana.
na ndũrĩrĩ nyingĩ umere matige ũndũrĩrĩ matige ũkaridei na mĩario mĩingĩ no nginya ũrathe rĩngĩ kũrĩ mĩario ya karidei. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. No coke ndũgetigĩre athamaki athĩ, ndũgetigĩre athamaki aingĩ, ndũgetigĩre athamaki aingĩ. Thiĩ ũmere moime ihiko-inĩ cia rũme kwa rũme, thiĩ ũmere matige ũhoi wa mĩhianano, thiĩ ũmere matige gũita thakame etehĩtie, thiĩ ũmere matige ũtunyani na matige kũiya bũrũri. Bwana asifiwe sana. Thiĩ kwĩ magavana na maseneta na ma MP ũmere matige kũiya indo cia Ngai, maiganwo nĩ mĩcara yao. No ndangĩaririe atambĩte kũmeria gĩkũnjo gĩkĩ nĩgetha kĩmũtherũkage na thĩiniĩ, na ihinda rĩa kũmĩrĩria komĩrĩria, ihinda rĩa gũtirĩrĩra agatirĩrĩra, ihinda rĩa kũnyitĩrĩra akanyitĩrĩra. Bwana asifiwe sana. Nĩtũraiguana ariũ na ithe witũ akĩrwo no nginya arathe rĩngĩ. Ũguo akorwo nĩ ainamagĩrĩra thamaki hatirĩ na ihinda rĩa kũinamĩrĩra thamaki, akorwo nĩ ainamagĩrĩra andũ arĩa marĩ igweta hatirĩ na ihinda rĩa kũinamĩrĩra andũ arĩa marĩ igweta, akorwo nĩ endete gũtĩo na nĩ endete ngoga njega na nĩ endete ngumo njega hatirĩ ihinda rĩa kwenda ngumo, tondũ ĩro arathe rĩngĩ nĩ ahonoka rĩngĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai, ariũ na ithe witũ, atĩ thiĩ ũrathe rĩngĩ. Aheo nginya roho wa ũnabii, na haha kĩrwo athiĩ arathe rĩngĩ nĩho araria maũndũ marĩa matarĩ hĩndĩ mategũkinya. Kiugo nĩ gĩacenjia kuma haha 11. Noguo ndakwĩrĩte. Bwana asifiwe sana. Akĩheo hinya ũngĩ, tiga nĩ tũkũigua twambĩrĩria gũthoma chapter 11. Na wĩra ũrĩa kũheo nĩ mũritũ tondũ ha chapter 11 ekwĩrwo nginya athiĩ agathime hekalu. Okay, ingĩkorwo ngĩthima hekalu yanyu ona ingĩoneka kwanyu nĩ njũĩ andũ no marigwo nĩkĩ kũrĩ. Ũyũ githĩ ti mũtungatĩri ũrĩa wa Theophilus? Kaĩ kwĩna kĩ kakũrĩ mũndũ wa gũkũ? Amen. Nĩ tũkũigua ũhoro wa gũthima hekalu, tũmenye tũgũcithima atĩa. Korwo ũrĩ hamwe na ithuĩ mahwa-inĩ ma hwainĩ thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai, rĩu nĩ twambĩrĩria ũndũ ũngĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio, na ti ibuku rĩegarũra kana kiugo kĩegarũra, nĩ ũrĩa gũtariĩ. Mwene rĩo rĩ erwo arathe rĩngĩ, ũguo nĩ wĩra arambĩrĩria. Mũrĩandĩkire Johana ũrĩa tuga nĩwe mwandĩkire, no ũguũrio nĩ wa Jesu Kristo rĩ erwo arathe rĩngĩ. Amen. Rũciũ nĩ tũgakorwo twĩ hamwe mathaa-inĩ ma hwainĩ na tũhoyagĩre ũtungata ũyũ mũno, tũhoyagĩre mũno tondũ ndaimono nĩ iteng'eranagia naguo mũno, ona mũkanyitĩrĩra mũno na mahoya andũ a Ngai, mũkanyitĩra mũtumia wakwa Reverend Lecho. Bwana asifiwe sana. Erwo arathe rĩngĩ. Rĩu anengerwo mũrangi, na mũrangi ũmenye ũminaga mbara. Ndiĩ kana nĩ ũrĩ wataũkwo ũminaga mbara. Ũguo nĩ ambĩrĩria ũndũ ũngĩ. Hallelujah. Ngai amũrathime, Ngai amwĩke wega, Ngai amũtoranĩrie, na Ngai amũririkane. Nĩ tũkũmenya Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rĩu tondũ mũndũ ũyũ wa Ngai nĩ erwo arathe rĩngĩ rĩ, we nĩ wĩharĩirie kũratha rĩngĩ? Tondũ kĩrĩa ũrarĩa na kĩrĩa ũranyua rĩ, nĩ ũramenya nĩ kĩrũrũ nĩ kĩrarũrĩra nda. Ndiĩ kana nĩ ũrataũkwo harĩ ũndũ kĩracenjia mũtũrĩre-inĩ waku.
nikiracenjia ndwanyu nikiracenjia arataku Ngai aroguteithia na tondu ni erwa karathe ringi na negerwo muti wa bara Ngai tuteithie no tuhe ugurio nigetha tumenye na tutaukwo wega wa mwathani witu Jesu Kristo na wendani wa Ngai na yo ngwataniro ya Roho Mutheru irogia na inyui na iroikara na inyui riu na hingo ciothe tene na tene na ithuothe tuge amen. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mwiroreri na murumiriri wa Theophilus TV na makiria we ukoretwo ugitwirorera ng'enda-ini citu cia ukinyaniria uhoro mwega uri haha riu no twirorere karabiceni-ini yaku thiini wa Pang free to air decoders channel number 975 guku mwena wa Nairobi na matura maria maturigiceirie kuhoro makiria aranirire ithu kugerera thimu namba 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana twandikira email kugerera theophilustv7@gmail.com. Ngai mutura moyo arokurathima. Nende mwenda na muthenya umwe ningamuona uthio handu-ini ha kanitha wa Theophilus Church Jatha-ini ndina gitio na ngatho ngigwitira igongona mweri 14 mweri wa 2 mwaka wa 2025 thiini wa itura ria Jatha-ini Theophilus Church igongona ria windows na widowers singles na nio makari host na couples young parents nio magakorwo mari kuo wimwitire ni ugoka na wendo ni gugakorwo na igongona ria hali ya juu. Ngai amurathime mugiuka. Hallelujah. Niogoka tunyitanire tuhoe hamwe na twitikie ati Ngai ni atwendete ithuothe we munyiti ogeni. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Kenagai hingo ciothe na muhoyage Ngai mutegutigireria na mucokageria Ngai ngatho maundu-ini mothe ni gukorwo uguo niguo Ngai endaga hari inyue thiini wa Kristo Jesu. Riu Theophilus Church tuthiete ona mbere kuhunjia injiri ya Ngai o handu hothe thi ya Roma. Ndanirira ndoiga wewe Ngai, ndanirira ndoiga wewe Ngai, na icoki riaku ni riega.
na nikio riu turagwitira igongona ria mahoya ma o mweri kuria Mother Church tariki 7 mweri wa 2 mwaka uyu wa 2025. Mihindo yothe haririirio kuoha kanitha na kuoha andu aku nindamituanga thiini wa ritwa ria Jesu. Inyuothe murianyite ogeni tugicokeria Ngai ngatho ni wendani gwata umenyereri wake. Nindakuinamirira uria uinamagirirwo ni athuri aria 28 maturumithagia mothiũ mao thĩ makaruta thũmbĩ ciao makoiga gũthera niwe rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Tumuhoe na manaroho. Mũthamaki wio thamakaga thamakĩra atumia arĩa othe marĩ thĩinĩ wa Labour Ward, thamakĩra atumia arĩa othe maragĩa ciana, thamakĩra ciana iria iciarĩtwo ũtukũ wa ũmũthĩ. Gũtirĩ mũtumia ũtekũinũkia mwana thĩno yothe ya Ngai. Saitani ũrĩa ũkũbangĩte na ciana ici ndarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ, ndoiga nĩ twaregana na magongona maku mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tumuthathaie. Tumugoshe. Na oroho makiria twirute kugerera maandiko ma Ngai mutura muoyo. Rũng'ũrĩ kwanoneka gũtirĩ kĩndũ gĩ thayũ tiga mahiga, tiga rũkũngũ, tiga gĩko kĩingĩ, no ngakenera Ngai tondũ thakame ya mũriũ ĩraitĩkire ĩthambie gĩko gĩkĩ gĩothe, ĩthambie ũru ũyũ wothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Igongona rĩrĩ rĩgatongorio nĩ Archbishop John Githiri wa Theophilus Church na Theophilus TV na rĩkambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Ririkana nĩ kũrĩa Shiro, Ngomongo Maruri Center along Northern Bypass. Ngai arokũrathima ũkĩharĩrĩria gũka. Theophilus TV, Murata wa Ngai.